Rĩu it is a sad day Kenya na bũrũri-inĩ ũrokire gũtũngwo nĩ Ndeto Ciatiga kĩroko kĩa ũmũthĩ, na oho aini na Kikuyu fraternity onayo ĩkĩgũthaigũtha inene o rĩngĩ. No mbere tũkĩanjia na Ndeto, Sky arĩkĩtie gũciana Kenya kũrĩa for the very first time Tash has spoken out. Over the weekend family ĩno nĩ ĩrakorirwo na kanya ga gũcerera Betty Bayo's grave, where it was a very hard and painful moment for each one of them. Na aingĩ magĩtigwo mahotekete mũno nĩ video ĩno, na Mwoso ũrĩa Danny the son to Betty Bayo arakorirwo agĩcokia thutha wake kũũrio we nĩ atĩa angĩenda kwĩra mami wao, na we arakorwo akiuga we ũrĩa kwenda kwĩra mami wao ekũmwĩra in private na ndekwenda gũkorwo agĩshare na mũndũ o wothe, and eventually the boy just fell asleep, akĩonekana kũritũhĩrwo mũno nĩ this moment ya gũkorwo makĩona kaburi ka mami wao for the very first time. Na Tash nĩho we arakorirwo akĩũrio we nĩ atĩa angĩenda kwĩra Betty ihinda-inĩ rĩrĩ, and he spoke in a very painful way, na akiuga his only wish was that Betty was here. Take a look at what happened, a moment that left many magĩtekwo nĩ maithori. I don't know. I wish she's here with us. I miss her so much, but we can't change really how things have gone. But we'll be visiting her frequently. For me, by the way, I don't even feel like she's gone. I feel like she's still here. By the way, I feel like she's still here with us. But yeah, guys, I think now, I don't know now. Now, guys, I feel like this is the end of the video because we just came to visit her. Danny has just slept and my dad is just there. We're going to, tell her stuff that we feel like telling her, which are personal. Danny said he doesn't want to say because he wants to tell her personal stuff. But yeah, that is it, guys. Na rĩu just weeks after Betty's sudden and shocking death akuĩte nĩ mũrimũ wa cancer, rĩu o rĩngĩ Kikuyu fraternity na aini nĩ marĩkĩtie kũgũthwo igũtha rĩngĩ. Yet another gospel artist has been diagnosed with cancer. Ũyũ arĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Njerũ Thega, ũrĩa rĩu nĩ arĩkĩtie gũconfirmwo ena mũrimũ wa cancer, where he is supposed to be rushed to India for treatment. Condition yake itanawasen news that left the Kikuyu fraternity o rĩngĩ na maithori, aini arĩa marahotire kwĩhanyũka mũciĩ gwake magĩtigwo makĩrĩra na njĩra nene mũno, no makĩhoka all to be well, na come 17th he will be able to travel to India, na nĩatanĩtwo gũkorwo na fundraising on the 16th in a bid to raise 3 million Kenya shillings to enable him to travel to India. Ngai arokorwo wa kũmũhonia, pole sana to him na to the Kikuyu gospel fraternity. Ngai aromahe kũmĩrĩria. May all be well with Njerũ Thega, a quick recovery to him. And now to the tragic news irokire gũtũnga Kenya kĩroko kĩa ũmũthĩ. A tragic accident happened mathaa-inĩ ma ũtukũ involving an easy coach bus and a trailer, bathi ĩrĩa ĩgũkuĩte athii kuma Nairobi yerekeire Kisumu, and 28 people have been seriously injured and no casualties reported yet, but other 10 have perished in a separate accident in Homa Bay involving a matatu and a lorry. Mitino ĩno yerĩ ĩgĩtiga bũrũri ũgĩcakaya na ũihũirwo nĩ kĩeha. Very sad Sunday it was, na pole to all the affected families, pole to all the victims na arĩa marahurũkire. Ngai aromahe kĩhurũko kĩega.